Na arĩ korwo arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko maga gũthikĩrĩria ũrĩa thĩ ĩroiga ũhoro wa ihiko, mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩkoniĩ ihiko. Na arĩ korwo arĩa mararera maga gũthikĩrĩria ũrĩa kũrera kũraritũhio thĩinĩ wa thĩ, mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa matukũ marĩa tũrĩ. Then you realize this battle is not anywhere else. It is in my mind. Mwathani arogocwo. Ndahoya na arĩ korwo kanitha wa Ngai waga gũthikĩrĩria from anywhere else and we refer our everything else in the word of God. Be ye transformed by the renewing of your mind so that you may be able to do that which is perfect, that which maũndũ macio mega, macio macio mangĩtĩkĩrĩka na macio makinyanĩru.